Ino niyo mbica ĩrĩa ĩrarĩ kuo mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ mĩhang'o-inĩ ya kuoya makuruti rũhonge-inĩ rwa borithi. No mũgarũ na kabere, namba yonekete ta ĩnini. Nĩtũgeretie kwaria na andũ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ kwenjera nĩkĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, na kaĩ nyota ya kũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ ĩrathiĩ ĩnyihĩte. Nĩ tondũ ye ndarĩ mbeca, andũ arĩa maraheo mawĩra ma borithi nĩ andũ a ciana cia nene, rĩu ithuĩ tũtarĩ na mahinya-rĩ tũgatiganĩria. Na mbeũ njĩthĩ a ihinda rĩrĩ marenda wĩra ũrĩa wĩna peace of mind, mataratangĩka nĩ meciria magĩetha ũboco wao. O kwĩ magwetanĩtie ũnyihu wa andũ na ungumania, makiuga amwe nĩ makuire ngoro kumana na mageria maingĩ matarĩ na maciaro, o nginyagia rĩrĩa wĩna ing'otore. Gũtuĩkaga hihi mathiĩ makora arĩa mabatiĩ gũkorwo moetwo moirwo tene. Ũguo nĩ ũkona namba nĩ yathiĩ kũrĩa kwandĩkithia akora arĩa mabatiĩ gũkorwo mahetwo wĩra mahetwo na magakorwo methi. Kũratuĩka ona kuma tene nĩ gũtuĩkĩte atĩ andũ magĩthiĩ apply kana gũthiĩ ũhoro ũcio wa police recruitment, nĩ ũkoraga andũ nĩ mahakanaga mũno. Andũ anake aitũ metĩkĩra kũingĩra tondũ maga kũingĩra jeshi na thirikari na borithi na honge ici ingĩ ciothe cia mbirarũ na kũgitĩra bũrũri, tondũ maga opportunities cikũheo andũ angĩ. Kũringana na mwaria wa rũhonge rwa borithi, mũigana wa andũ arĩa meyumĩrĩtie ndũnyihĩte, mũigana wa andũ arĩa meyumĩrĩtie ndũthiĩte thĩ, amu no gũkoretwo na woyani ũyũ honge-inĩ ingĩ. Na ningĩ-rĩ, o hau thutha hanini-rĩ, he mũndũ ũretwo Kenya Prison Service, ningĩ nĩ ararĩ na nafasi na nĩ aroire andũ aingĩ biũ, anake, airĩtu, gĩthemba kĩu. Hoka nĩ maũndũ megiĩ ungumania, augĩte mwaka ũyũ gũtirĩ riboti ona ĩmwe makinyĩire, no kũrĩ na wĩra wa gũtigĩrĩra nĩ mahukia ungumania kaimana mũtaratara-inĩ ũyũ. National Police Service nĩ ĩthiĩte na mbere ĩcenjetie. Na ndikwenda kũhenia Mũkenya ndĩmwĩre atĩ 100% exercise ya ira ĩrarĩ njega 100% aca. No rĩrĩ, na nĩ ndoiga hau ndoiga hau mbere ndoiga atĩ oma trajectory ĩrĩa ithuĩ tũrorete nĩ ya kuona atĩ maũndũ makonainie na ungumania nĩ megũthiĩ na mbere mathirĩte, manyihĩtio na mathirĩte biũ. Exercise ĩno ya ira-rĩ, kũringana na headquarters citũ ciothe, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩreceive feedback kuma ira nginya ũmũthĩ ũyũ, tũtirĩ na riboti ona ĩmwe ya mũndũ ona ũmwe ũnyite nĩ ũndũ ũkonainie na ungumania. Augĩte ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte no gũgakorwo na woyani ũngĩ, amu kwĩna ũnyihu wa maabitha borithi, bũrũri-inĩ wa kuma maabitha 100,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Obui.